Na tũrĩa gwĩtambũra rĩ, tondũ aranjia aumĩte Metumi nĩ kwarara. Na nĩ akinya. Nĩ akinya kũndũ gũkũ. Nairobi. Eka Nairu. O ndamũria atĩrĩrĩ, hĩ kaumia thaa cigana gĩcagi? Eh, aja tene rĩ, andũ a Mũrang'a rĩ mokĩraga tene. No nĩ ũĩ, reke ngwĩra, na nĩ wega kuga ũguo. Korwo nĩ ũhoti ndĩ naguo. Ĩkorwo nĩ ũhoti. Korwo nĩ ũhoti ndĩ naguo. Kotarĩ. Ĩhĩ. Ũhoti wa kĩ? Wa kĩ cekeri. Ndũrĩ. Ĩĩ, we ingĩambata rũgongo rũrũ. Ngũkũhe mũrata gwetagwo Maina wa Njĩgĩ. Ĩĩ, ingĩambata rũgongo rũrũ. Kana Jimmy eh. Ndĩmĩkirigicanie. Oh. Ngaharũrũkaga kuma kũ? Oh, o mũthenya mũthenya. Ai. Possible. Ũgathiaga. No kũhotekeke. Come and flow. Yes. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ, no kũhotekeke, ti kũraihu mũno. But all in all, twambe tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Nĩguo rĩrĩ, tũmenye ũrĩa bũrũri ũregariũra, no mũthĩ tũrarung'a megemaine na mbeũ njĩthĩ na ũtongoria. Hau hau muhimu. Ĩĩ, reke tũmwĩte mũheshimiwa. Tondũ ngwĩciria nĩ araspire gũtuĩka mheshimiwa mũthenya ũmwe rĩ, ambie gũborwo. Mama, ũnjĩra ĩte mheshimiwa ti rĩtwa ihũthũ. Mheshimiwa, honorable. Ehe. Yeah? Ĩĩ, mũnene. Na mũnene no ngĩkaigua wetwo marĩtwa macio mothe, rĩu nĩ marongereire kĩndũ kĩngĩ. Etwo atĩa? Magetana bazu. Oh. Magetana bazenga. Oh. Eh? Mũndũ agwĩta ũguo Ĩĩ. ũkamenya. Ĩĩ, no ngĩkaigua wetwo Gĩkũyũ rĩ, ĩrwo Gĩkũyũ mũthuri thai. Kana kamani. Kana kamani. Hatirĩ kanyamũ. Rĩu no maroka mongereire. Na njugaga atĩrĩrĩ, ũtongoria mũkuhĩ to nginya ũkorwo wĩ mũthure. Aca. Gwakinya nĩ ũtongoria, to nginya ũkorwo wĩ kĩ wĩ mũthure. Na koguo ũgĩtana mũheshimiwa, ndũnetana mũheshimiwa na kũnyanyia. Wetana mũheshimiwa na gĩtũmi. Na nũ ũcio werire Wanjikũ atĩ mheshimiwa ndaharaga? Eh? Nũ ũcio werire Wanjikũ mheshimiwa ndaharaga? Mheshimiwa. Akĩrĩhwo mũcara. Wanjikũ akũra bahati rĩ, ona mũrembo rĩ, onaga mbeca. Ĩĩ, enacio. Mũrembo enacio. Ena mbeca. Ĩĩ. Mheshimiwa Francis Mbuthia, good morning, geithie mũthikĩria Moroto FM. Nyambe njoe kamweke kau njokie ngatho nĩ gũkorwo nĩ njohire thabarĩ yakwa kuma Mũrang'a. Njokerie Ngai ngatho nĩ kũnginyia, tondũ ti hinya wakwa, nĩ tha ciake. Wa kerĩ, njokerie timu ya Muoroto FM nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩonire kamweke kau, no ndatuĩka ũmũthĩ nĩ niĩ ngũka nĩgetha tũrung'e igĩrĩ ithatũ. Na ha marĩtwa ngĩtagwo Francis Gĩthĩnji wa Mbuthia kana Gĩthĩnji Mbuthia, nĩ makwa macio mothe. Na gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a Metumi, na ngĩikaraga Kĩharũ constituency, specifically township ward. Kũrĩa taũni ya kũrĩa mwena wa Mũrang'a? Ĩĩ, taũni ya Mũrang'a. Koguo Mũkũyũ? Mũkũyũ, in fact, ona nĩkuo njikaraga. Ah, wĩ harĩa Mũkũyũ? Ĩĩ, njikaraga kũrĩa thoko ya Mũkũyũ. Ĩĩ. Ah, pressure. Pressure. Na mũndũ ũtagwo Mbuthia, rũcinĩ ũmũthĩ, maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya mararia ũhoro wĩgemaine na mbeũ njĩthĩ, na kĩũria kĩnene kĩrĩa ngwambia rũcinĩ ũmũthĩ nakĩo, nĩkĩ kĩragia mbeũ njĩthĩ, kana nĩkĩ kĩragia anake na airĩtu aya anini? Twambie hau. Thengiũ mũno, mũkuhĩ. Ngĩaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ twambe twĩtĩkĩre mbeũ njĩthĩ nĩo madominatĩte bũrũri ũyũ wa Kenya. Na wa kerĩ, twĩtĩkĩre nĩ atĩ o ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere, noguo mbeũ njĩthĩ marathiĩ matuĩkĩte enlightened kana magĩte na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ. Koguo nĩ a good resource ya gũtwara bũrũri na mbere, tondũ andũ acio nĩo mena hinya, nĩo mena hinya ndagĩka ĩno, nĩo mena ũhĩgĩrĩru wa mabuku na wa mũtũrĩre. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo kanya thĩinĩ wa ũtongoria na motungata marĩa mangĩ marĩ society-inĩ. Nyambe njuge, of recent nĩ gũkoretwo kũhũthia kwa mbeũ njĩthĩ, presence ya mbeũ njĩthĩ in society. Nĩa maramahũthia? Marahũthio nĩ mũno mũno nĩ atongoria arĩa makoretwo tũkoretwo tũgĩthura. Tondũ mokaga makauga ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Nĩ rũciũ, no na ithuĩ harĩa tũrĩ tugĩte ti rũciũ, it is now. Wa mbere, tũtingĩ afford kana tũtingĩtĩkĩra gũkorwo tũkĩmenya atĩ ihinda rĩa maguka maitũ, mathĩna marĩa mageragĩra, no mo aciari aitũ magereire, tũcoke no mo tũragerera thaa ici twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũcoke twĩtĩkĩre ciana citũ iria ciĩ thutha no mo magwĩka atĩa? Mekũgerera. Koguo nĩ twĩrutĩire harĩa o harĩa mũndũ arĩ. To nginya ũkorwo ũrĩ mũtongoria atĩ wa gĩtĩ kĩa ũteti, no ũnyitĩrĩre any other leadership platform, or at least ũgerie gũcenjia ũgerie gũcenjia kana kũgĩa na impact thĩinĩ wa society. Nĩ mũretũma? Nĩ tũretũma wega biũ. No rĩu bia ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũno mũno nĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩratuĩka, nĩ ĩrakinya handũ ĩgatuĩka nĩ ĩrenda, tũtingĩhota ku afford mũtũninĩre mawĩra na mũtũthũkĩrie opportunity cia gũcaria mbeca. Haya, nĩ tũkũgwetete tũkauga kambuni nyingĩ mũno nĩ ihingĩtwo. Na irahingwo nĩkĩ? Irahingwo nĩ policies iria cirarehwo nĩ thirikari nĩgetha cikaremwo nĩ gwĩka atĩa? Cikaremwo nĩ cooperate within this country. Rĩu kĩrĩa mareka nĩ gũthiĩ na kĩ? Nĩ gũtwara, kũ relocate from this country to another. Na Mbuthia, ngĩgũtua mĩario, wĩ kũrĩa Mũrang'a rĩ, tũtue thirikari nĩ devolved, kwĩna thirikari nene na kwĩna thirikari cia matũra. Mwĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũtue kwa mfano kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a rĩ, nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩ engage kana kwambĩka mĩario na thirikari ya kaunti, either kũgũithia license cia kĩ, cia kũra cia biacara, mwĩ ta kũhũra mbeũ njĩthĩ biacara. Kũrĩa mwena wa Mũrang'a? Na wa kerĩ, nĩ mũgĩe na platform kana na kahinda ga kwaranĩria na ũtongoria wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a harĩ ũkuruhania mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a? Twambie hau, tondũ cia mũciĩ. Cia Mũrang'a, ĩĩ. Reke njuge thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a, tũrĩ andũ twĩ mbere kana nĩ we are advantaged, tondũ wa mbere, ũtongoria ũrĩa twĩ naguo wa Mũrang'a kaunti nĩ ũrarora nginya mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno. No bie kana kaũndũ karĩa rĩngĩ karakinya handũ gagatura mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa ndĩraturwo noruo mũndũ wa Nyĩrĩ areka atĩa, mũyuthi wa Nyĩrĩ areka atĩa. Ĩramarora atĩa, Mbuthia? Nĩ ĩrahe ayuthi mawĩra, nĩ ĩrama promote kũ short courses. Ta rĩu juzi mũndũ ũgwĩtwo Honorable Irũngũ Kang'ata nĩ ara nĩ ara nĩ ara nĩ mara anake nĩ mara graduate kothi iria marekaga, na to an extent nĩ mara boostirwo nginya, some of them nĩ mara boostirwo nginya financially cia gũthiĩ gwĩka atĩa. Still no mara nĩ ekire atĩ nĩ aheririe ngarama ya permit ya mũyuthi. Akĩhingũra, ndareka atĩa, ndaragerera process iria cigeragwo nĩ those beyond kĩ, beyond mĩaka yake. Yeah, so no njuge our governor nĩ ageria gũ create good atmosphere ya mũyuthi gwĩka atĩa, na Kũruta that is biacara. Ũguo nĩguo ũngĩhota gwĩka wega mũno, nĩ kũmĩrĩria kĩ, mũyuthi, nĩgetha agĩe na hope ya gwĩka atĩa, ya kũhũra biacara, nĩgetha rũciũ akorwo nĩ areka atĩa, nĩ aretegemea we mwenyewe. Nĩguo negere kĩti mwaro. Mbeũ njĩthĩ magĩthoma kothi iria marakorwo magĩthoma, nĩ maretũma kana tondũ kaingĩ kana kũrerĩkana mũno makĩria atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mathaĩte harĩ either nĩ wathiĩ wabundithio kothi, wĩ mbeũ njĩthĩ ndwenda gwĩtũma. Mbeũ njĩthĩ aya kaingĩ nĩo marekũnekerete guo ũnyui wa ndawa cia kũrebia na gũkemba mũno. Ona waiguĩte kũrĩa mwena wa Mũrang'a, he riboti yarutĩtwo kĩrĩkana atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marakemba mũno kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Reke njuge kaũndũ kau ka njohi nĩ gakoretwo gagĩthararia maũndũ mũno na nĩ kara affect ayuthi, na nĩ ũkuona rĩrĩa mũyuthi akorwo arĩ busy handũ harĩ kaũndũ areka, rĩngĩ nĩ araheo mawĩra macio ma Murang'a Youth Services, tondũ mekuo under county government, mũndũ ũcio nĩ araga time ya gũthiĩ gwĩka atĩa, gũkemba, tondũ nĩ ara engage, koguo nĩ aratinda arĩ kĩ, arĩ busy. With the time, mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ararĩ nĩ ararekeire mwerekera wa gũkorwo arĩ Addict. Addicted, nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩtio, tondũ mũndũ ũcio nĩ arakorwo areka atĩa, ningĩ nĩ arona kĩng'otore gĩake o mũthenya. Most of the cases ũngĩkona rĩngĩ mũyuthi agĩthiĩ agĩtuĩka addicted kana akĩ engage na ũhũthĩri wa njohi kana wa ndawa cia kũrebia, mũndũ ũcio akoragwo akinyĩte mũico, gũtirĩ yani ndarĩ na hope. Koguo nĩ arona time ya gwĩka atĩa, ya gũthiĩ gũikarĩra mahiga mburoti. Nĩ harĩa kambĩ. Harĩa kambĩ. Na hau gũtirĩ hĩndĩ arĩrica kũgwa kĩ mũtondo-inĩ ũcio wa kũingĩra njohi-inĩ icio kana ndawa cia kũrebia. Na bwana Mbuthia, na no wega tu ũreke njũrie kĩũria gĩkĩ, na ngwenda kũrongoreria tondũ tũrakĩaria ũhoro wĩgĩmainie na ũtongoria, kana mbeũ njĩthĩ na maũndũ megĩmainie na ũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Twĩna gavana ũrakorwo akĩruta wĩra na njĩra njega mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata, na nĩ wahutia na uga nĩ arageria gũthondeka mĩeke kwĩ mbeũ njĩthĩ, na rĩrĩa rĩothe kũmĩra mĩrũrũngano rĩ, nĩ tũrona mũkiumĩra nĩ solidarity na arĩa angĩ maraumĩra ĩ, na kana nĩ kumĩra mũraumĩra tondũ gũtirĩ na mĩeke ĩ, kana mũraumĩra nĩkĩ? Twambie tu o hau. Ngwĩciria kĩũria gĩaku nĩ nĩkĩ kĩratiriga kana nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ ĩyumĩrie maandamano-inĩ. Kumĩra nĩ ĩraumĩra, ona ndirarega nĩguo, na nĩ wagweta wauga atĩrĩrĩ, gavana wa Murang'a, tondũ mathĩna ma Nyĩrĩ rĩ, timo mathĩna ma Murang'a, na timo mathĩna marĩa me Nairobi, na uga nĩ mũthondekeirwo environment njega nĩguo, na tondũ inyuĩ nĩ mũthondekeirwo environment njega rĩ, nĩ solidarity mwĩ nayo ĩ, kana nĩ kwaga mĩeke? Tondũ nĩwauga nĩ mũthondekeirwo mĩeke ya mawĩra rĩ, na mũgathomithio rĩ, nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mumĩre? Tondũ angĩkorwo mathĩna manyu nĩ marakorwo magĩcotwo nĩ county government ya Murang'a, mũraumĩra nĩkĩ? No kĩũria. Wambe nĩ thengiũ mũno, Kicinja. Wa mbere rĩ, harĩ na national government na county government. Wambe ũnyite maandamano marĩa tũraumĩra rĩ, matirarehwo nĩ ũndũ wa county government mũno mũno mũno, nĩ ũndũ wa national government, tondũ wa mbere, twĩ ta youth nĩ twagĩte hope nayo as we are speaking today. Angĩkorwo national government nĩ ĩratũhutia, ĩkahutia nginya mĩtũrĩre itũ, na mĩtũrĩre ĩyo ĩrahutia nĩ tũrona nĩ ĩkũ affect nginya generation ici ciroka rĩ, that's why nĩkĩo tũreka atĩa, nĩkĩo tũratuĩka bitter to them. Tondũ wa mbere magatũtera, magakorwo nĩ maratũima hope, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno. No ũime mũndũ wa thĩ kĩndũ kĩngĩ gĩothe, no ũmũhe hope ya mũtũrĩre mwega rũciũ. Na angĩkorwo niĩ nĩ ũkũhe hope ndĩ mũyuthi kana ndĩ mũndũ mũnini rĩ, nĩ ngũ create chance ona niĩ ya kũhe mwana wakwa kana ciana ciakwa kĩ hope. Ndiũ kana tũranyitana? Nĩguo. Twambe tũnyite atĩrĩrĩ, tũtirathiĩ maandamano kana tũtirarehe thĩna nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa county government in particular ya Murang'a, tondũ Murang'a nĩ it's doing good, nĩ ũndũ wa thirikari nene. O tũgĩũkaga haha he thirikari nene, na nĩ wega bwana Mbuthia, tondũ wĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kana wĩ rika rĩrĩ tũrakiuga rĩrĩa rĩrakĩgeria gũcenjia bũrũri wa Kenya. Mũkauga mwĩ leaderless, mũtirĩ na atongoria, nĩguo mũrauga? Na mathĩna marĩa mwĩnamo nĩ mũrenda matuĩke sorted. Megũcotwo atĩa angĩkorwo atĩ mũkuhĩ ndangĩmenya kana nĩwe egwĩta ĩ, kana egwĩta rĩera mũikare thĩ mũranie mathĩna nĩ marĩkũ? Nĩguo tũranie kĩũria gĩkĩ, nĩguo thĩna wanyu ũgũcotwo atĩa? Tondũ ũngĩikia kiugo kĩmwe, njikie haha, na mũkuhĩ ikie harĩa, nawe wĩikie harĩa rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwamũkĩra nĩguo. Na nĩ mũrenda president akorwo akĩigua mateta manyu, nĩguo? No ithuothe tũtingĩtwara mateta mothe kana tũthiĩ metha-inĩ, tũikare metha-inĩ ithuothe twĩre president rĩu tũrenda ũtũthikĩrĩrie tũrĩ ithuothe, nĩguo? Mateta manyu mekũiguo atĩa, tondũ mũkiugaga mwĩ leaderless, mũtirĩ na atongoria, mwĩ tribeless, of which that is very nice, eh? Mateta manyu mekũiguo atĩa, kana mũrehoka mateta manyu mekũiguo atĩa? Ngwĩciria, bwana Kisija, ũhoro wa ũtongoria, arĩa maratũtongoria rĩ, to us it's neither here or there. Kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ, nĩ mũgambo wa ayuthi ũiguĩke kana ũkũiguĩka without us, without leaders, tondũ so far gũtirĩ ũtongoria tũhũthĩrĩte. Thiĩ mũtwarĩrĩrie, nĩ ithuĩ tũra raise our voice. Twaikania ya Kasimoero. Ĩyo nĩ And nĩyo a good example, eh. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe, nĩ challenge ĩmwe, tondũ acio okay maraumĩrire, maracoka maratuĩka kĩ betrayal to us. Tondũ maũndũ marĩa matũmĩte tumĩre initially yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa finance bill. No with the time, ndũĩ mũndũ nĩ mũndũ. Eh? Mũndũ nĩ mũndũ. Na no korwo harĩ handũ marĩa makĩonirwo magĩthiĩ magĩkĩonwo kwa andũ na magĩikio handũ rĩngĩ position-inĩ. Ore kuga atĩ nĩ ngundi ya nda. Reke njuge nĩ ngundi ya nda. Tondũ kuma rĩrĩa mambie kũina rwĩmbo rwa mwena ũcio ũngĩ, ndũrĩ waigua makĩrĩ issue ya mũyuthi. No rĩu Mbuthia rĩ, kĩhonia gĩkuonekana atĩa? Na kĩũria kĩu kĩa mũkuhĩ, kĩhonia gĩkuonekana atĩa rĩ? Mũngĩhota atĩa gũpuruvĩra a maitũ, tondũ nĩ mũrauga nĩo mamũgũithĩtie? And a good example ũguo mũkuhĩ aroria ũhoro wĩgemaine na Kasmuero. Rĩrĩa athire maũndũ make makinyanĩra rĩ, we akĩhorera. Akĩhorera. Nĩguo. Tũngĩmwĩhoka atĩa atĩ nyota ũrĩa mwĩnaguo mũngĩthiĩ metha-inĩ, we haku hakinyanĩre wĩ ta Mbuthia, nĩ warekereria aya angĩ, we wĩikarie we mwene. Tũngĩmwĩtĩkia atĩa? Tondũ mũrauga atĩrĩ, atongoria meho rĩ nĩ endi, mathiaga gũtetera nda ciao. Na nĩ tuonete a good example ya mũndũ ta Kasmuero. We athiĩ maũndũ make maiganĩra rĩ, akahorera. Ngũrani yanyu nĩ kĩ? Reke tuge atĩrĩrĩ, wambe twambe twĩtĩkĩre ngoro nĩ kamũtitũ. Na ndauga ũguo nĩ rĩrĩ, mũndũ ta Kasmuel na Mũrara Kĩbaco ndũngĩa expectire. Tondũ ndũramenya mũndũ ũcio akiumĩra ngoro yake ũrĩa ĩhana. Ona niĩ yakwa ndũmĩũĩ. No ta nĩ rĩngĩ hingie kĩrĩa tũnyite kĩrĩa twendaga, ũthome rĩu from there. Wanyita? Na tũikaraga tũkĩgeragia. Niĩ ndigũka gũkũ ngwĩre nĩ ngũgwakĩra rami. Wĩna option igĩrĩ, either kũnjĩtĩkia wetere kana nĩ ngaka. Wanyita? Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ mũritũ mũno gũthoma ngoro ya mũndũ na ndũngĩhota kũmĩthoma. Woria mũgũtwĩhoka atĩa? Wa mbere nĩ twambĩte tũgetĩkanĩra ndawa ya mbere njega, tondũ wa Ruto, president witũ nĩ already ũcio nĩ tũmũthomete, nĩ tũmenyete ngoro yake, tondũ nĩ ahoire gĩtĩ na agĩka atĩa? Na akĩheo. Na akĩheo. Na aheirwo kũringana na promise na hope ĩrĩa yarĩ na andũ. No rĩu Mbuthia rĩ, thengia wa maya mothe gũthoma mũndũ ngoro na maya ũrakorwo ũkĩgweta rĩ, we ta mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ amwe macagũrĩtwo na ũtongoria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, no ũkona nĩ let down kana nĩ marakorwo makĩgũithia ũthiũ wa mbeũ njĩthĩ mangĩheo kanya ga gũtungata. Ũkwĩra atĩa Wanjikũ, ũkwĩra atĩa maitũ harĩa mũciĩ atĩ Mbuthia ũmũthĩ angĩrũgama ndekũhana atongoria tuonete amwe mbeũ njĩthĩ amwe, ona kwĩna kwĩna mbeũ njĩthĩ mathurĩtwo na MCAs na angĩ a gũthukio, ona bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna ambunge amwe a gũthukio na angĩ a gũcagũrwo na nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ, na ũkona hihi matiraruta wĩra wao ta ũrĩa twatanyĩte atĩ mangĩruta me ta mbeũ njĩthĩ. Mũkwĩhokeka atĩa kana wĩhokeku ũkuma kũ? Kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega mũno. Ũrĩa tũgũ create trust kũrĩ aciari aitũ tondũ amwe anyu na andũ arĩa maratũrora igũrũ. Wa mbere nĩ rĩrĩ, niĩ ngiuga in a personal capacity, wĩ ta mũndũ kĩũmbe, niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, niĩ nĩ hotete gũcokanĩrĩria ayuthi acio rĩu tũraria ũhoro wao. Na within Murang'a County, mũno mũno Murang'a Township Ward. Na kaũndũ karĩa tũreka, ndĩmacokanĩrĩirie nĩgetha ngerie kũmahe hope. Twambe tũmenye atĩrĩrĩ, twakinyire haha atĩa? Na ndũgathi hau atĩ we wĩ mũtongoria wao. Wathi hau mũcarie kĩhonia. Tondũ o inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtaragerera maũndũ marĩa o mũndũ mũndũ aragerera. Tondũ ndũgũthiĩ ũcomore kĩongo uge nĩ mũtongoria wanyu. Aca. Nĩ ũikare thĩ, tondũ kaũndũ karĩa we ũĩ tiko niĩ njĩkĩte atĩa, tiko njũĩ, na ni karĩa njũĩ tiko wĩkĩte atĩa, tiko njũĩ. No twaigĩrĩra kaũndũ karĩa njũĩ na karĩa we ũĩ metha igũrũ rĩ, ndagĩka ya mũico no tũrĩgĩa na kĩ na tũrĩgĩa na kĩhonia. Ngwaragia ũhoro wa gũcokanĩria ayuthi. Nyitĩte ayuthi sector-inĩ ya construction, mabundi na aruti a moko, ngamacokanĩrĩria. Na rĩrĩa twamacokanĩrĩirie rĩ, twaigĩrĩra maũndũ marĩa maragerera rĩ, nĩ twageririe gũcaria kĩhonia. Tũkĩrana tũkwamba tũhingũre account, tũgũthondeka ngurubu na tũkĩ register na tũkĩhingũra account. As we speak now, ayuthi acio nĩ mambirie gũ save kĩrĩa mũndũ arathũkũma. That is, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhe mũyuthi ũcio kĩ? Hope. Mwĩhoko. Tondũ twaikara tũkĩroraga thirikari always nĩ marĩtũteithia rĩ, na we ndũretũma rĩ, thirikari ona gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩũka, ona rĩrĩa tũkagĩa na thirikari njega, gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩũka gũgũteithia as an individual. Kana ĩrehe ngima mũciĩ. Ndĩngĩrehe. No mũcokanĩrĩire mbeca ciĩkuo cia kuoya, cia kũhũra kĩ? Ikundi njeki. Rĩu ayuthi acio kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo ya kũheo mbeca rĩ, gĩkundi nĩ gĩkaheo mbeca. In fact ona kĩrĩa tũrabanga nĩ rĩrĩ, marĩ under construction sector. With time nĩ tũkwambia kũgĩa na indo ta mixer, nĩgetha andũ acio ona mathiĩ kũruta mawĩra kũrĩa Koroga. mũndũ arĩ na wĩra rĩ, mũndũ ndũrĩthiaga kuoya mixer kwa kĩ? Kwa mũrĩoyaga ũyũ ya ngurubu. Ĩyo nĩ income in. Nĩguo? Indo cia gũkomborithia, indo ici ciothe cia gwaka rĩ, cirutagwo, aingĩ nĩ gũkombora makomboraga. No mwĩ nacio mwĩtaga ngurubu, na nĩ sector ĩrĩa mũrĩ. Rĩu mũndũ arĩthiaga kũruta wĩra, o akĩmakĩtaga wĩra wa nguru. Wa ngurubu. Koguo mũgũthiĩ mwĩkĩte atĩa? Mũgũthiĩ mwĩkũrĩtie. And then tũgacoka we angĩkorwo wĩ mũmemba wa gĩkundi kĩu, ũrĩ advantaged, tondũ ndũngĩtũra wakagĩra mũndũ nyũmba ya mahiga na nyũmba ĩrĩa ũraikara ti decent ũrĩa we ũngĩrirĩria. Rĩu kĩrĩa tũreka, we wĩ mũmemba, watua gũkorwo nĩ ũrenda gwaka, we no material wĩkaga atĩa? Ũrĩgũraga. Tũkabanga, we nĩ warĩkia kuoha material, mũthenya waku wa gũgoka gũgwakĩra nĩ mũthenya fulani. Twĩ ta mabundi. Na Mbuthia, mũbango ũcio nĩ mũbango mwega, na nĩ mũbango ũronekana Kĩcinja ũngĩhũra mbeũ njĩthĩ njeki. No ke atongoria hihi atongoria arĩa angĩ kũrĩa tũtue ona kũrĩa, tondũ kaingĩ waigua atĩ ũhoro wa ũtongoria, aingĩ maramũrĩka o mũtongoria wa bũrũri. Na ũmenye bũrũri ũyũ rĩ, kwĩna mũmbunge, kwĩna senator, kwĩna MCA, na kwĩna mũrũgamĩrĩri wa atumia. Ona korwo tũthiĩ harĩa mwena wa Murang'a, mwena wa mbunge na mwena wa M C As. Ndikwenda kũrĩa kana gũcokia. Ũngĩmangĩnjia atĩa ũrĩa makoretwo magĩtwarithia ũhoro wĩgemaine na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Murang'a? Nyambe njuge kana nĩ magũithĩtie rũciaro rũrũ rwa Gen Z kũrĩa mwena wa Murang'a? No njugire majority yao nĩ mamagũithĩtie. Aingĩ. Aingĩ. Within Murang'a County. Tondũ mathĩna marĩa maingĩ mũno mararĩo nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ mangĩtuĩka solved. Mangĩthondeka kĩhonia. Na nĩ level ya MCA, nĩ level ya Mũmbunge. women rep, mũmbunge. Ona senator. Na the senator, onake arĩ ona ndangĩaga Itemi. platform cia gwĩka atĩa? Cia kũ-boost andũ acio. Na generally county government. Na toguo ngugĩte, county government nĩ ĩrageria o ũrĩa ĩngĩhota. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, majority of leadership ya Murang'a County nĩ maragũithia kana nĩ mara undermine presence ya youth. Na njĩra njega nĩ atĩrĩrĩ, no ũremwo nĩ ndũngĩhota kũhe mũyuthi mbeca. Ona wamũhe ũmũthĩ ndũkamũhe rũciũ. Wamũhe ũmũthĩ ndũkamũhe rũciũ. No no mũthondekere platform, mũndũ ũcio nĩ athũkũme igana rĩu rĩake. Ona korwo nĩ ũmũheire, ũngĩmũheire ciringi magana maigana? Magana merĩ. Magana merĩ. No na wamũhe ũmũthĩ, no rũciũ ndũkamũhe, no ke ndũkamũhe. No mũyuthi ũcio angĩona handũ arathũkũma mĩrongo ĩtano peke yake, ona ti gũtara mbeca nyingĩ, mĩrongo ĩtano, Ciake. arathũkũma ũmũthĩ, agathũkũma rũciũ mĩrongo ĩtano, agathũkũma, arabatara o thikũ inya, arikave magana marĩa mekĩte atĩa? Na ũndũ ũcio na process ya gũthũkũma mĩrongo ĩtano rĩ, nĩ continuous. Koguo mũyuthi ũcio akwa opt gwĩka atĩa? Kwaga gũthiĩ kwara raini aheo magana merĩ, athiĩ acarie ka 50 karĩkũ? Ka 50 gaka. Tondũ kau nĩko arathũkũma okay? O mũthenya. That is, ĩyo nĩyo njĩra njega mũno ũngĩhe hope to a youth. Mheshimiwa, na reke, reke, no reke ngwĩtie ũguo tondũ na nĩ wagweta wega ũhoro wĩgemaine na mũtaratara ũyũ wa gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ, gũtigĩrĩra atĩ nĩ marahota kwĩyaka na kũhota gũ-save kĩndũ. Na rĩrĩa rĩothe mwagĩa na muoroto ta ũcio, hakoragwo hena gacĩra ga kwenda kuona ĩhĩ tũngĩkinyĩra atongoria arĩa me haha mbere mena ũhoti wa kũhota gũtũteithia rĩ, no tũkinyũkie ikinya. Hihi we wĩ ta mũtongoria wao rĩ, Nĩ ũhotete gũtacũkia makinya kana nĩ mũhotete gũtacũkia makinya ma kwaranĩria na atongoria arĩa me thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, either nĩ gĩkĩro-inĩ kĩa MCA, MP, senator, mũmbunge kana gavana, gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota kũmũteithia na kana hihi nĩ mahotete gũtema itemi rĩu kana nĩ mũhotete kũmakinyĩra? Nĩ we are in the process, kana no tũrageria tondũ tũtiikarĩte mũno, twĩna mĩeri 3. Twĩna mĩeri 3 nĩ hĩndĩ tũranjirie na still no tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra members. Rĩu tũrenda wona twakinyia maybe, tũtirenda gũtiga mũndũ mũno mũno angĩkorwo wĩ sector-inĩ ya construction, nĩgetha twamacokanĩrĩria othe rĩ, no twambie rĩu gũcaria atongoria acio, tondũ o ta ũrĩa ngugĩte, kĩrĩa njũĩ tikĩo ũĩ. Na rĩu okorwo nĩ ta mũtongoria ta ũcio rĩ, in fact ona ena platform nyingĩ mũno cia gũteithia mũyuthi ũrĩkũ, mũyuthi ũrĩa ũrĩa kũngĩra niĩ mwenyewe. Wona twecokanĩrĩria rĩ, acio nĩ tũkũmarehe on board nĩgetha tuone kĩ harĩa mangĩtũtirithia ikinya rĩu rĩngĩ. Ĩĩ. Na Mbuthia kaingĩ nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩka ũru na nĩ makorwo makĩhũthĩka harĩ gũbanganĩra, na wĩ ta mũteti tũtue kũrĩa mwena wa Murang'a, ũkona mũteti mũna arathiĩ na ngurubu ĩmwe ya mbeũ njĩthĩ, ũrĩa ũngĩ athiĩ na ngurubu ĩno ĩngĩ, na aya kaingĩ nĩo marahũthĩka ona gũthiĩ kwagagio na amami aitũ kũrĩa gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mũcemanio wao, ũgathiĩ ũkaharaganio. Hihi mwĩ ta mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ mũgeretie gũkorwo mũgĩetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno? Kĩhonia kĩa ndeto ĩno rĩ, although for now gũtigĩte na nyamũ na kĩrĩa kaũndũ kau Murang'a. Nĩ tũrĩa kuona hĩndĩ ya mheshimiwa mũndũ wĩtagwo Waithĩra wa kũrĩa mwena wa Maragwa, na tũkĩona mheshimiwa Betty hĩndĩ ĩrĩa mang'ethanagĩra ikundi igĩrĩ cia kũrĩ cikĩyumĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Reke njuge tũmaũndũ tũu tũnini tũroneka rĩ, tũrarehe, tũtirarehwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, tũrarehwo nĩ anga. Nĩ marakara. Nĩ marakara. Tondũ wa mbere rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, andũ nĩ mohĩgĩte. Ta rĩu mũcemanio ũcio wa our women rep Betty. Betty rĩ, wokire immediate andũ acio a mbunge acio marathirũka na empowerment programs, mauma na kũrĩa kwa mũndũ ũyũ wĩtwo Sudi. Marakara mangĩkiuma, mangĩaga kuma kuo nĩkĩ? Wa mbere nĩ tuona kĩrĩa kĩatwarwo kũrĩa kĩ, kũrĩa kwa Sudi. Andũ acio matwarĩrwo ithĩi, matwarĩrwo boda boda, matwarĩrwo power saw. Ona kĩhonia, yani kĩhonia nĩ gũthiĩ kũharagania. Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Okay, kĩu tikĩo kĩhonia tondũ nĩ hakinyĩte handũ we start to have a sober conversation, yeah? Tondũ hatirĩ bata we wĩ mũrũ wa maitũ, tondũ andũ acio arĩa marang'ethanĩra rĩ nĩ neighbors, to an extent they can be also brothers. Maumĩte nda ĩmwe na nĩ marang'ethanĩra tondũ kwĩna different ideologies among themselves, eh? No reke njuge atĩrĩ, marakara macio marauma nĩ gũkorwo andũ acio maratwarĩrwo indo cia bata, yani maraheo ndwano magatege. No we ũroka kũreherwo irio. No no ũrabatara kũ blame, no ũrabatara kuorotwo na njĩra hũthũ, nĩguo na tũthiĩ na ciugo iria ciaririo hĩndĩ ĩyo. Oscar Sudi augire atĩ ndetha mũkuhĩ, ndetha Kissinger, ndetha Mbuthia nĩ arata akwa, ona kana nĩ akinyĩire president na maũndũ marĩa mangĩ mothe, akĩhota gũtwarĩra andũ ake kĩrĩa mabataire, nĩguo hatirĩ ngũrani ya mũndũ ũgwĩtwo Sudi na mũndũ ũgwĩtwo Betty, tondũ nake no mũmbunge wa kaũntĩ, nĩguo na nĩ mũtongoria. No ũrabatara kuorotwo gwakinya nĩkĩ ũratũrehera na kĩrĩa ũbatiĩ gũtũrehera. Ĩ mũtongoria. Koguo mahĩtia nĩ mao? Nĩ ma mũtongoria. Nĩ atĩa tũrabatara gwĩka? Nĩ gũcenjia. Ũngĩra atĩa mũtongoria ũcio wĩ kaũntĩ, ti kaũntĩ ya Murang'a, gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ aragũthikĩrĩria rĩ rũcinĩ rũrũ rĩ? Niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, Ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo wĩ mũtongoria, angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũreka mathabu maku ũkona no ũcenjie, ũrĩ na ihinda rĩa gũcenjia. No angĩkorwo ndũgwĩcenjia rĩ, 2027 twĩ nawe. No rĩu kĩũria rĩ, nĩ maroya kura? Nĩ mũroya kura Mbuthia? Ĩĩ, nĩ tũroya. Tũracioya biũ. Nĩ mũgatema itemi? Wega. Tondũ ũmenye he ndari cia mwaka wa 2022 rĩ, nĩ cionanirie ũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ ona aya marĩ na kura hĩndĩ ĩyo matiatemire itemi o rĩothe harĩ wamũrani ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, kana gũteithũrana atongoria arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Surety ĩha kana ũma wĩha atĩ mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2027 nĩ makeyumĩria wa mbere kũmatha itĩ, wa kerĩ kũmatha atongoria? Njuge o ta ũguo ngugĩte, ngoro nĩ kamũtĩ, tondũ ona acio ithuĩ marĩ ona ngoro. No akorwo rĩngĩ marauga one term kana two term, na mũndũ ndageka atĩa, ndangecugurika kuoya kura. No nĩ tũrageria, twĩ ta atongoria nĩ tũrageria kũmaiguithia the essence. Bata. Ĩĩ, bata wa gwĩka atĩa, wa kuoya kura. Na harĩa tũkinyĩte, niĩ andũ arĩa njarĩtie nao, ona nginya arĩa ndĩraigua na gũkũ nja rĩ, they are marĩ marĩ me ready kuoya kura icio. Arĩa matarĩ me ready gũcioya, tondũ acio nĩo rĩu marona nĩ matuĩkĩte oppressed kana nĩ mahinyĩrĩirio nĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Ĩĩ. Tondũ ũguo akorwo akiuga aingĩ marauga one term, angĩ two term, na ici ciugo ciaria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ. No rĩu kĩũria kĩrĩa ndakorwo ngĩkũria hau ndiũĩ nĩ wacokera kwagĩrĩire kana nĩ mũramathomithia hasa makorwo atĩ o to mĩnyonyo gũkũ nja, kũrĩa thĩinĩ wa nenda cia X na TikTok na kũrĩa kũngĩ, mena itemi rĩao mũthenya ũcio wakinya? Ĩĩ, nĩ tũramathomithia. Ĩĩ, nĩguo ndauga niĩ ndĩrahũthĩra, niĩ personally ndĩrahũthĩra platform iria ndĩreka atĩa, iria ndĩra ciroka across kana iria iroka, iria ndĩracemania nacio, na ngamera bata wa gwĩka atĩa, wa gũkoya kura, tondũ kura ĩyo noyo ĩngĩcenjia kĩ ũtongoria wa angĩkorwo nĩ ũtongoria nĩ ũrakũhinyĩrĩria rĩ, hau nĩho ũgacenjeria kĩ, ũgacenjeria mũtongoria ũcio. No ũngĩkarora wone mũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici nĩ abataire ta mũingĩ rĩ, ĩyo noyo ũkahũthĩra gwĩka atĩa, kũmũcokia. Na mbeũ njĩthĩ nĩ marehotha kũmatha iturwa ici, kwĩna kĩa MCA, kwĩna kĩa mũmbunge na ici ingĩ? Mũno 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 mũno. Rĩu ona nĩ hĩndĩ marona, rĩu nĩ hĩndĩ marona nĩ ihinda rĩao. Ĩĩ. Nĩ hakoragwo na role ya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca korwo igĩthaka Cekeri. Space ya kĩũteti. Hihi na mbeũ njĩthĩ nyingĩ ĩno ĩretwo Gen Z rĩ, ndĩna mbeca ici, mekũmanuva atĩa? Kana nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi na nĩ hingi nĩ akũrora guo akona Mbuthia, akona ĩhĩ, Mbuthia rĩ nĩ mũtongoria mwega, Mbuthia rĩ ĩĩ, no akwĩrwo mũcine kĩni ndũngĩhota. Hihi haha ithabu rĩrĩ mũgũthaka narĩo atĩa, na narrative ĩno rĩ ĩngĩcenjio atĩa? Tondũ nĩ twehokire mũno kũheagwo kĩndũ, tũragweterera harĩa kambĩ ũke watũtigĩra kĩ, na wahĩtũka nĩ tugaga hau tukuga, "Ah, reke ũcio athiĩ agĩthiaga o ũguo." Ĩĩ. Ĩyo nayo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ challenge mũno gwakinya nĩ hĩndĩ ya ithurano, tondũ nĩ gwakinyire handũ andũ makĩona ĩkĩhana tarĩ factor. Mbia. Yes. Kũhakana kana kũbangithia andũ raini nĩ yahanire factor ya ithurano. No ndũngĩgĩkira ũguo uge angĩkorwo biũ biũ nĩ ũraigua wĩna ũtongoria thĩinĩ waku rĩ, ũrĩ nacio kana ũtarĩ rĩ, ona mũndũ ndũngĩhotwo ihenya ũtarĩ kĩharo. Na ndũngĩhotwo ũtarĩ kĩ? Ũtarĩ kĩharo. Ũtarĩ kĩharo. Ihenya-inĩ. Koguo no nginya ũingĩre kĩharo. Ndacoka ndauga atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũtongoria wa ũteti nĩgetha ũteithie. Angĩkorwo ũndũ ũcio ũrauma ngoro-inĩ yaku rĩ, to nginya ũkorwo ũtongoria-inĩ wa kĩ? Tondũ ona maũndũ marĩa niĩ ndĩreka rĩ, niĩ ti atĩ ndĩkĩrĩ ũtongoria-inĩ wa gũcokania mbeũ njĩthĩ. Ndingĩkarĩa rĩ, nĩ wega. Ndingĩkaga kũrĩa rĩ, andũ acio no tũgathiĩ na mbere na gĩkundi, no tũgakorwo na opportunity ya kũhoya rũni. Tũrĩ o gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ? Tũrĩ o gĩkundi-inĩ kĩu. Angĩkorwo biũ biũ nĩ ũraigua wĩ mũyuthi, ngũmĩrĩrie harĩa ũrĩ, ndũrĩ na hinya wa mũhuko, na nĩ ũraigua biũ biũ wĩna rĩtana rĩu rĩa gũtongoria, we wĩtũme. Nĩ ũkũmera niĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwo, no haha hakiri ndingĩaga kĩ? Kĩndũ ndingĩka atĩa? Ndingĩoya. Rĩu we nĩwe ũkwĩ. Na ndũrabatara rĩngĩ gwĩka kaũndũ kanene. Ona ũngĩthiĩ ũthambie rĩngĩ atumia arĩa kana vulnerable people magũrũ, rĩngĩ ũhũrane na jiggers kũrĩa ciĩkuo. At least no harĩgĩa na mũndũ wahutio nĩ kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ kau. Nĩ kaũndũ kau. Koguo we wĩ mũyuthi harĩa ũrĩ, we ndũkaigue wĩna thĩna atĩ tondũ ndũrĩ mbeca. Wewe jitume, Ngai mbere. Hihi ĩno nĩyo ĩtũmaga tũgĩe na atongoria matakinyanĩire? He kĩũria tũranagia haha na mũkuhĩ. Wathiĩ na gũkũ mwena wa Nyanza, professor, engineer, daktari, haya woka na gũkũ Mbuthia wa macaria, Mbuthia wa mbembe, Kissinger wa makorobia, mũkuhĩ wa mĩtũngi. Hihi nĩyo ĩtũmaga analogy ĩno ya gũkorwo tũkĩrongoreria mbeca tũgĩe na atongoria matakinyanĩire? Atongoria mocu. Ĩyo nĩ factor ĩmwe tondũ kũrĩ ona good number ya andũ acio atongoria marenda itĩ kana moyaga itĩ, no mũndũ ũcio rĩngĩ ahũthĩrire mbeca ciake, no akinya kũrĩa akaga kũ perform kũringana na rĩeterera rĩa Wanjikũ kana expectation ya Wanjikũ. Tondũ mũndũ ũcio nĩ agwĩka mathabu one niĩ gĩtĩ gĩkĩ ndoire nĩ kũgũra tondũ nĩ mbeca kirĩte, koguo ndarĩ na, he has no business kana ndarĩ na biacara ya gũgũtungata, tondũ nĩ aramenya gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩgĩũka rĩ, no ũguo geka atĩa. No niĩ nĩ mahoya makwa andũ harĩa hangĩkorwo hatigarĩte andũ macenjie. We ũtige kũrora mbeca, ũrore kĩrĩa mũndũ ũcio angĩoba. Na kĩrĩa mũndũ ũcio angĩoba rĩ, ona nginya matũra-inĩ rĩ, mũndũ nĩ aroragwo akona na ng'ania kaũndũ gaka nĩ aneka, kwaga gũikarĩte atĩa, nĩ mũndũ wa mbara, nĩ mũndũ wĩna ũtongoria thĩinĩ wake. Gũtiagaga tũmaũndũ tũnini tũnini mũndũ angĩ access natuo nĩgetha mũndũ oke na judgment. Mbuthia uga ũhoro na ũgeithie andũ a kũrĩa mwena wa township ya Murang'a ũkiuga ũhoro. Thengiũ mũno, njokie kamweke ga njoe kamweke gaka ngeithie andũ a kũrĩa Murang'a county ĩrĩ yothe, njoke ngeithie andũ othe a Murang'a township, na ndĩmere tuko pamoja, na nĩ tũkũnyitanĩra gũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Ũmenye kũrĩa ũkũinũka tondũ nake mũgeithia rĩ Kissinger. Aikare hau akĩmenyaga nĩ gwĩkundĩka arekundĩka. Ĩĩ. Mũgeithie no kũgeithia maitũ okorwo Nĩ nguoya kamweke gaka ngeithie my mother gwitũ njiarĩirwo kũrĩa Mathioya, nĩ ngũmũgeithia mũno my mother, my father, na njoke ngeithie mũtumia wakwa na kana gakwa, ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na ndigakĩhingĩrĩrio. Hau nĩ hega hau. Mbara nĩ yathira. Mbara nĩ yathira. Na no ũkorwo aikarĩte ũguo aroria atĩrĩ, reke ae kũngeithia rĩrĩa ekũngora gũkũ, rĩrĩa ekũnyona. But na nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia, na nĩ twetereire na ithuĩ kuona the change ĩrĩa mũngĩrehe mwĩ ta mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na gwĩtĩkĩra gũtũgenera rũcinĩ rũrũ. Koguo tũgacokia ngatho na tũkanyiha mũno. Ona nĩ ndacokia Nĩ ngatho. ngatho. Na mũthikĩrĩria wa Muoroto FM tondũ ĩhandĩte wega thaa 3 na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1, katasi ya mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia na andũ a kũrĩa township ya Murang'a nĩo megũtũmenyithia mathaa rũcinĩ rũrũ.